Ukiri-inĩ wa nduma-ndumanu kumaga ũcamba na kwĩhotha kũnene kwa jeshi ya nduthi ĩrĩa ĩtoĩ nduma kana ũtheri. Aya maunaga ritho mathaa manini tu rĩrĩa magĩa na kanya, amu marutaga wĩra ta karagita ũtukũ na mũthenya. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rĩrĩa aingĩ metoro kũrĩ na jeshi ya nduthi ĩkoragwo ĩkĩhang'ania na arĩa macererwo kũinũka, ona kana arĩa mendete kwarĩra mĩbango yao kũrĩ na nduma. Hĩndĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩa nduma ĩno kũrĩ mogwati. Gũkinya mathaa ma ũtukũ rĩrĩa ũraruta ũtukũ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũndũ ũkoraga customer na nĩorire, rĩrĩa warĩkia kũmũkinyia nĩorire. Gũkinya mathaa mangĩ ũgĩthiaga rĩngĩ nduthi no ĩgũtũrĩkĩre wĩ kũndũ ona ndũkũĩ wega. Kũrĩ rĩrĩa ũraruta ũtukũ nĩ ũgũcemania na mĩrebi, ũkoraga mũndũ we ndwara irox no ndangĩkũrĩha, ndwara irox na nĩngũkũrĩha, twakinya hau nĩngũkũrĩha, ũgakora ndarĩ kĩndũ. Rĩu rĩ finally ũgakora nĩ ta haro ĩkwambĩrĩria, rĩu ũkona mũndũ ũyũ rĩ finally gũtirĩ kĩndũ kuma nakĩo. Nikiwa chini zaidi napatanga unaendanga una run mpaka masaa mingi zaidi usiku. So unapatanga saa nyingine bibi nakupigia usiku akuuliza kwani kunaenda je leo? Uko wapi hii masaa? Naambia hapana, niko kazi. Naambia hapana. Wewe maybe ni shughuli zako unafanya na huko nje unataka nikufanya nini? Naambia hapana, wewe mimi niko kazi, wacha ndakuja, pesa ikifika nitakuja. Muthenya nĩ ndutaga nginyagia thaa 5, hande kũra thaa 5. Na bado nduri mũrĩ mbeca ciagĩrĩire, tondũ rĩngĩ na thũkũma gũthũkũma rĩngĩ 1,500 kana 1,000 na ciage. Ya. Na no nginya uinũke na kĩndũ. Mũthiũrũrũko-inĩ wa ng'ano cia nduthi mũciĩ mũnene wa Nairobi ũtukũ, tũtũnganĩte na atwarithia aya a nduthi arĩa methũkũmagĩra na nduma. Mbica ta ĩno no yonekaga thĩinĩ wa matũũra mangĩ, na maratwĩra ũtukũ nĩ ũrĩ ene no ũbataraga mbĩa hiũ. Reke njuge no haria mũndũ rĩngĩ agaga nabathi ya gũkua mũthenya, na rĩngĩ gũgakorwo kwĩna guoya, nĩ ũretigĩra rĩngĩ kũnyitwo nĩ kanjũ, tondũ ũtukũ ti kwenda, tondũ tani ũguo ndanakua kinya mũici na ngamenya nĩ mũici. Rĩngĩ ũgakua mũndũ ũgatwara na kũu, ona warĩkia kũmũtwara kũndũ ta mwĩki akoima kibikibi-inĩ na akora na mbia ciaku, rĩu ũgathiĩ na hathara ya maguta na ũgathiĩ na hathara ya ngari. O kuma kwagagio nĩ ekinaĩ, mĩrimũ ya heho, mbũkĩrĩra cia kĩmũciĩ na magerio ma thuti cia kĩmwĩrĩ nĩ mamwe ma marĩa mekĩraga hangara ta ũkui wa nduthi ũtukũ. Ũhoro wa hiki ona wona rĩ ti andũ aingĩ mahotaga gũthiĩ, no namba nene nĩ ihotaga kũrĩra kuo, tondũ kũrĩ mĩaka ĩkinyaga ũkona atĩ ona mũndũ ũgũthiĩ ũndũ tũrateithania nake kwĩ time. Rĩu hau no nginya ũgakĩgwa magerio-inĩ. Nĩ ũgwĩkora ũkĩrĩ mũndũ na wĩ mũndũrũme, ũngĩigua mũndũrũme arauga ndangĩkora magerio-inĩ no anga maheni, tondũ nĩ ũgwĩkora ho. No rĩu kĩrĩa ũgwĩka no kwĩji control, ũkamenya wĩna family, rĩu haha ndũgwĩkora na ũkamenya nĩ ndoge nyama. Mothe kenda wa 10 Thĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ Ngai wakwa, getha gĩa kũrĩa gĩa kũnyua baba ndirona, nĩkĩo ndagwĩta Ngai wakwa wĩonanie, njiguĩra tha baba ndute werũ wa thĩna. O ta mũthenya nĩ makoragwo na arĩa mamacanjamũraga na nyĩmbo cia mwĩhoko, thengia ya gũkorwo matitikĩte mũrigo mũritũ wa kũmathĩra family ciao. Metungumanagia kũrĩ ũtheri ona kũrĩ nduma. Nĩ thaa 8:17 cia ũtukũ na jeshi ya nduthi mũciĩ mũnene wa Nairobi no ĩrariũnga gũtigĩrĩra nĩ mainũkia kĩndũ mũciĩ nduma-inĩ ĩrĩa ĩiyũrĩtwo nĩ ũgwati mũnene, cianagia na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.